niwe kihenjo ndakigeithike muno ndageithika na ndakena ni gukumenya na gukuona ni ndakena nanie cie ni kuria thugunui no riu ndithike ciraikara haria ngoma tupu ngoma broti ya waja hakiri ungithioria broti ya waja hakiri ri uria gwa kihenjo ri ukuoni no bahari ni hakiri ari muno kana niki no waja hakiri angiona muthuri ni hakiri mwana acio no ukumari oh Jesus riu thina ni ati ni ngoma tupu uri aria maikaraga kuu ndikio ene ni aya no tutigukiria karibu sana asante Apostle Joyce Wanjiru ndenda geithie muthikiriria nigetha twanjiririe utwire umuthi tuhaririirie ki na ni njo no tuguthikiriria na tuthikagirite ndagika 20 athikiriria kameme ni andu makoragwo me very sharp ndagika 20 magokorwo mebangite na magathikiriria na magekira noti na mundu akanyita kaundu akagwa hena mutumia ucio ni ahutia kaundu ka raini yakwa ni ahutia raini ya kihenjo ni ahutia ka raiga ikirio application ni mabebe maundu magathi magirite kogwo karibu sana ndirenda ugeithie muthikiriria nigetha tuthie na mbere thank you muno muthoni na mundu gwitwo kihenjo na ndageithia thikiririo thia kameme kuria guothe mari ngai wa moya murathime na mweke wega na mutigacenjie mitambo muikare oro hau tondu muthenya wa umuthi kuri na maundu mega ngai atuhaririirie umuthi ukwenda gutwira atia umuthi utuhaririirie ki we Apostle Joyce ndi Apostle Joyce ndenda kwaria o hanini tu ndagika icio kibao ni kibao kana ni 10 ni kibao we mugeni ni tukinyagia 20 watu twara wega tugakuongerera 5 watu tema muno tugakuhe 15 hatiri ngukigerera haria ngiriri faini nigetha cikiingeha umuthi ndenda kuhutia kiugo kia Ngai tu undu kigie miturire ki hari ibuku ria kiambiriria 2:18 Genesis 2:18 na hau ni haria Ngai we mwenyewe aririe haha ti mundu waritie ona ti mubango wa mundu ni mubango wa Ngai hari mundu agicuthiriria kihenjo agicuthiriria ria ngi akiona andu amatingihota guikarania na nyamu tondu maikaraga na nyamu tene akiona no menyo o uria muraikarania na andu wanjagia gwiciria tao riu makiona andu aya ni mareciria nyamu ole arathi wega weka ni akiona andu aya ri mamasiria mao me iguru riu ni marakururio ni nyamu muno barokira kona hiti akona nguru akona wamboi meitiriro akarigwetho na regere ino ni kirehirie ngingo ongerero itha weke hatene wokira ya kirora kiona mundu uyu ni aje gwiciria ta thegere mundu uyu ni aje gwiciria ta wamboi murindu mundu uyu ni aje gwiciria ta nguru igithiaga okahora kiura na one yarikie kuruga riu Ngai akiuga atiriri gutiagiriire akianjia gwiciria mundu akiona riu mundu ni ekwendeheranio na nyamu aikaranie na mundu muhana akia gwiciria ta mundu muhana ayo mundu wina meciria ta make Ngai akiuga atiriri na gutiagiriire ona hanini mundu murume aikare ari wika riu ndikiuragia atiriri amoigaga single by choice ri mathomaga Biblia iriku ithuĩ teina manete mathomaga ku kana niki mahingagia tondu gutire handu Ngai aigite atire no ikare we single by atire no thure ugere gukire umuthi ugere unie ndikwenda ndwaya kihiko kiu niki ndaigania akiuga gutiagiriire na akiuga ni ngumumbira muteithia ti ateithia hau twambe tumenye uguo tondu andu aingi ni mari ateithia ingi muno na mateagire mbao tondu we araguteithia uyu uyu ugagitukanirwo uguo Ngai akiuga atiriri ni ngumwambira muteithia uyu mwagiriire uguo njugaga atiriri muthoni witu na kihenjo ateithia ni aingi muno no riri ni makwagiriire othe
nimakwagiriirie othe ngai ombire kwanja ya githungu yaragia wega yugaga helper suitable koguo ni mundu mwega mundu kwagiriire mundu muguthie direction imwe mundu murikaraga thi mugacira mundu murikaraga thi mukarizon no riu niki gwathire ni tondu kwina thina muthenya ona ngegwetha kwina problem ni mundu ndaiguire akiina no ndikio rwimbo ru muno ndiuka kihenjo ni arume kwina mbu ndio makonirwo uria mataburirwo uria mataburirwo tondu riu warora nowadays tene atumia nio mahuragwo riu umuthi uyu andu aria ingi maunduthagwo ni athuri. No my. Yes. Niki gwathire macenjanirie office ku. Office cia cenjanirie ku. Tondu kio kia Ngai kio atiri o to ria Kristo ariwe kiongo gia kanitha nake muthuri atuike kiongo kia mucii. Riu thina athuri ni matige gutuika ciongo na atumia makienda gutuika ciongo. Hona ni ndona athuri magitigana na wira wa ciongo na ni uyu muthoni kiongo kina kanua kiongo kina maitho kina maniu kina matu kina njuiri ngingori tiga migathi no twikagira nikiri kionekaga physically hatiri koguo muthuri agirwo gukorwo ni maitho ma mucii agirire gukorwo ni mugambo wa mucii agirire gukorwo ni matu ma mucii agirire gukorwo priest. In fact Biblia emwitaga priest. Ucio niwe mutafareri wa igongona gwake mucii no riu atumia ni matiganeirio muno. Atumia ni matiganeirio muno na wiku apostle thina werere andu aya hindi ria Ngai ombaga mutumia athuri ni gukoma mandiko moiga Ngai agikomia mundurume akiruta rubaru riu thina ni atiriri maregire gukoma makoma makegurumukaga magekiraga helmet manegeka motora kama tikega tondu ni guthukire guku no ni kuriagira ni gukwagira ungicoka haria bara nginyori tumenye muhaha haria twatereire ikinyari na ikinyari haria rui rwogomeire to tukirucokie mukaro turucokie mukaro tondu ni maregire gukoma marutagwo rubaru. In fact marutagwo baru ti rubaru aingire yarutire hamwe mena ona ukongora makonoraga iria ingi urakora ndari baru wakora ndari ithano ena andu etano na riu baru cio menye cirenda gwicoka kuria ciekire atia kuria ciaumire riu thira ni atiriri ruru rubaru rwa Ngai ni ruo ruhinyagiririo tondu it is 1 against 4. Riu against 10 makiaga kuiganira ugacoka ukona riu athuri nao no gukiario no horo wa atumia athuri nao kona atiriri baru ici meruta o enyewe mathiaga gicigi makanjia kudiscuss atumia ao mutumia wakwe kaga na mundu ngi akinjira atiriri tungienda kairitu kaingire box konithio ria mama mutari hamwe. Oh no. Kihenjo niki wakiro guo tondu ni aramenya niguo waje gutemana ni araigua na nguga atiriri ndire oguo injiri thina mbere githomo githina mbere. Ukarora kona atiriri hindi ria wathie wanika mutumia njugaga ni kuri covenant na convenient. Covenant ni kirikaniro convenient ndio ni kuga atia na uguo tu kuhinda wenda muire tuingire box shambia mutumia waku ndio uracambia mutumia uraceirie mutumia wetire athuri gicigi ange hihi ni magithire hihi kanitha-ini magigeka hiki na kuri ange magikeirio hiki makihitukira dirisha-ini no wega tutiri ndu tugukiuga tondu mandiko ma Ngai moigaga Ngai niwe wari muira mukiurani koguo kawagereire dirisha-ini kana haria wagereire weru ugikora kihiko-ini Ngai ariho tondu niguo kiugo giake gikiugaga riu karora kona waikara thi warika ku discuss nyina wa ciana ciaku niki kindu kiria weka ni kuhuthia wahuthia mutumia ucio na ti mutumia by the way ya institution ya Ngai.
iyo ni wahuthia na wahuthia Ngai na wonia Ngai riu ri we warutire rumwe kendute ni ndohegire gugukira wakonyire ogia wina mete nduri baru arirwo tene nduri no riri reke itucokie Ngai miturire-ini itu tondu riria twacokia Ngai noguo tucokagia maundu maria maratugitira hinya noguo tucokagia maundu maria maratuhinyiriria andu ni meheririe Ngai position-ini yake makirehe andu makiingira position-ini ya Ngai yes ukarorokona na henderia na mandiko mangi me proverb makoiga atiriri ati mundu uria wona mutumia ri onaga kindu kiega na obtains favor ni akoragwo na gwitikirika hari Ngai kugwo henderia iburi ria gwitikirika warieheria ri githe ndwagitigwo buraini ugukia kurirwo niki ukurirwo githe ndukurirwo yes kindu giki kiega ri giki Ngai aroiga ni kiega ri na ni uwe ngwira muthoni ni uwe mutumia niwe final draft ya Ngai Ngai omba mutumia ndari kindu kingi ombire abana ombire nyamo murume akirwo mahe maritwa mahe maritwa agicoka agikoma akirutwo ruvaru na riu Ngai hau niho arathimeire muthuri na mutumia ndari kindu kingi ombire akiwa mutumia riu athie na mbere na kumuteithia gukiumba yes na kero mutumia nikio riu araihuria thi yes niwe waheirwo wira ni Ngai wako ihuria thi no riu ri athuri nao ri niki ni monire kuraya muno kinya kuri Ngai yes na watumia onao ri njuke mwena wao ri onao tiega ndinatoriganirwo hau ndingeriganirwo ona ithuĩ tutiriega tondu twatuire atiriri ati njigua makiuga what a man can do a woman can do even better. Who told you haya wahenirio no Ngai agire kwamba kumba mutumia niki acokia kiumbe muthuri yes Ngai ari na hinya wa kumba mutumia tondu mutumia akiragwo ni mahua na Ngai akira angire tu mahua tutu kanda giuke uguri na watumia ri ni maregire kuhe ihiko ciao gitio na njoke njugi atiriri he mandiko mangi moigaga atiri nake mutumia mugi niwe wakaga mucii wake na moko make atumia ni mendire gwakirwo muno ni athuri na athuri matiakaga athuri ni ku provide providaga material cia gwaka mucii yes okay tondu mutumia ri gwaka mucii ni kuga atia nduiti kuoya nyundo kana kuoya mabati uthio kagure no ndukinengere muthamaki ucio wigi tondu athuri ni athamaki by the way yes na gutire queen utari kingdom na gutire kingdom utari muthamaki ungikiaga gutikira muthamaki kiari githe ndagugithio nake gukiruta mbaru ingi na ku eguthie gucikonya yes tondu atumia matwikiria atiriri number 1 karakara he mundu ndaiguire ndikwenda kuina nyimbo icio tondu ndiciui ngejoraga njuria ndiciguiriire ku uria rwiragwo ni waragia muno kinyua njohi ukaria muno ni waririe muno yes ni waririe muno na athuri by the way matihotaga kuhold ciugo nyingi apana athuri maragia 1 2 3 ucio gathi full stop no le withue muthuri ni acereirwo kana ni tondu mathanwa meha kiondo kimwe matingia gukomorania riu ri unginingi akiuga mutumia oke iguru muthuri oke iguru no ungihoreri na tondu we ni wagirwo ni gwaka mucii ri nduhorere yes ina ne kesi ndetuwa wa mukora gwake na tiguo ke niguo inde tuwa wa mukora gwake akwira kato thie gwito oka nduhorere yes na wathuri twakihorera ri magitie guteka advantage yo horere makona tare karimo makona tare batutura karimo apana ndiraigua kaundu kangi andu makiuga atiriri ati athuri mahana thitima yora ndiko yacoka ngandiko rio kuria yuma niki
thitima ni urihaga muthuri waku ni kuriha urihaga nigetha wikare nake abana tariu biru iri urihaga nayo thitima gwaku kana iri ukirinditaga ri wathama ri uthamaga nayo abana no muthuri waku wathama uthamaga nake ati maraigire atia ati athuri mahana thitima mararanja macoka matikorio mora macoka matikorio kuria moima mahana thitima ugakio kamenya ndire kuo okare ukamenya ndicokire Itirau. Tukuongera ndagika cigana ona. No nginya. No twina ndocika na roto. Kwanja ndocika. 777 account ikira ritwa Kameme. Ciringi ratuma kuma ciringi 50. Tuikirie tuthomerwo mohoro. Ini. Mohoro ndirona kenda guthoma aumange. Ehe. Manya koi waku ni arathikiriria ni thaa thita. Ukimenyi